Finally Gîkeno Kinene nĩ gĩtonyete ngoro-inĩ cia Mashabiki arĩa meroragĩra television Inooro TV oho na gũthikĩrĩria show ya thererũka mũthenya wa kĩambĩrĩria kĩa wiki nginya Friday kuma thaa 10 nginya gũgĩthererũka thinacara cia rũcinĩ. Tabarĩra ĩrĩa tabanagio nĩ presenter Wambui wa Muturi ũrĩa ũĩkaine makĩria na show yake ya ũria ndagĩtarĩ, harĩa makinyagĩrĩria atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Na rĩu Wambui wa Muturi nĩ arekereirie ndeto njega, ndeto yakenererwo mũno nĩ mafans make oho na gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa nĩ endoreri a Inooro TV thutha wake finally kumbũra ndeto ĩno ya gũkũngũĩrwo nenda-inĩ ciake ciono. Wambui wa Muturi kĩndũ 1 week ago nĩ ararekereirie ndeto yake Kinene agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kwaga gũtabania show ciake cia ũmemerekia, harĩa aumbũrire ndeto yatigirie andũ na ruo runene thutha wake kũrekereria mbica ciake akomete thibitarĩ akiuga she was admitted to the hospital on an emergency situation thutha wake kũgĩa na asthmatic attack, na since then mũmemerekia ũyũ akoretwo akĩonania mbica ciake thibitarĩ oho na gũtarĩria how her treatment is going on. Wambui akiuga nĩ kĩũndũ kĩa goro mũno na ruo runene arahetũkĩra, harĩa ahetũkĩire kana agereire operations 4 na some days she was left to breathe using her mouth. Na rĩu ndeto njega nĩ ciumĩrĩtie thutha wake kumbũra ndeto ĩno ya Gîkeno Kinene mũtambo-inĩ wake wa Facebook akiuga atĩ wiki ĩyo ĩrahetũkire nĩ Ngai ũraregire nake nĩ angĩrahurũkire finally. Wambui akiuma thibitarĩ atĩ haki God unanipenda, hiyo wiki imepita karibu niage dunia, niliponea chupuchupu kwenda theater with 4 emergency operations at ago, delayed kuamuka na 2 hours cause of anesthesia, emergency receptions and admissions, cancellations of my plans to fit God's plans, where and here I am Ngai. Mungu nasema asante, kwa hakika no weapon formed against me shall ever prosper. Some lessons must be brought by God personally. Akitumana hautaelewa but now I understand him best. Usifiwe Mungu kwa kunitoa hatarini na mdomoni mwa kifo. Mimi ni matokeo ya rehema. Mũratoyo wake na ũmwe wa arĩa marathiĩte thibitarĩ kũmwona onake agĩtigwo akenete mũno after Wambui wa Muturi finally being discharged from the hospital na kũinũka mũciĩ. Susan Mũrĩithi akiuga that was a tough one, my Wambui, I visited you and witnessed how things were. God brought you back and for his own glory. I'm happy you are home. I'm happy God gave us you again. We need women of courage and integrity. You love much and you care much. The world need you Wambui. Wish you good recovery at home. That was a tough one, I must admit. Mafans make nao makiumĩria na namba nene mũno gũkũngũĩra ndeto ĩno ya Wambui. Manuka Wanjikũ akĩrĩkia na kuga Ngai nĩ mũnene ekaga maũndũ manene, ona ithuĩ tũkĩendithĩria Wambui wa Muturi kũhona kwa naihenya rĩrĩ aumĩte thibitarĩ na kũinũka gwake mũciĩ.